Thaa ici ũguo nĩ thaa 1 ĩgatigaria ndagĩka 25. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, nĩ mweri 27 mweri-inĩ wa kana. Ngĩrora na ngĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na itaingĩrĩte ngathĩti-inĩ, no gũkũririkania ndĩrakũririkania ũthiĩ na mbere na kũrevisha na KCB, ũririkane kũhingũra akaunti ĩtagwo Gold Savings Account. Ĩno nĩ akaunti ya gũgũteithĩrĩria we kũhingia matanya maku. Nĩ kũrĩ andũ megũgĩkorwo mena mũnyaka wa gũgĩkorwo makĩhotanĩra iheo nyingĩ iria ikoretwo ikĩhotanĩrwo, no Gold Savings Account nĩ ya gũgũteithĩrĩria gwĩka kaũndũ kau ũbangĩte gwĩka. Ngĩrora marĩa me karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio, ngathĩti ya People Daily na ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1 nĩ ndeto ĩrĩa ũronekanire kũrĩa mwena wa Kisumu. Gũkũ nĩkuo kũroera mũcemanio mũnene wa mwaho wa ODM ũrĩa wĩtagwo wa Linda Mwananchi. Aya nĩ andũ marakĩrĩirwo mĩkana na makaheo mĩkana atĩ matigakinyithie magũrũ mao kũrĩa mwena wa Kisumu. Nĩ kũrarĩ na mageria ma kũgiria mũcemanio ũyũ ũthiĩ na mbere, no maũndũ macio mothe nĩ maracokire maragũtha ihiga, nĩ maracoka mareka mũcemanio mũnene mũnene mũnene. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmakĩtie andũ arĩa me thirikari-inĩ, arĩa matũire mecirĩtie atĩ kuma hĩndĩ ya Raila Odinga akuire akĩonekaga kaĩ arĩ thirikari-inĩ, mageciria kura ici nĩ macokire gũciĩmathĩra. Kĩũndũ gĩkĩ ningĩ nĩ kĩramagagirie ona arĩa marahotire kwaria marambĩrĩirie kuga ĩhĩ, maũndũ maya mothe nĩ Uhuru Kenyatta ũrabanga. Maroigire atĩ Uhuru nĩ ũrabanga ndeto ĩno yothe. Ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya People Daily nĩ iramũrĩka ndeto ĩno. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩno ĩraiga ũhoro wa triumphant entry, Linda Mwananchi kũingĩra mwena wa Kisumu na magacoka makaingĩra mena ndũhio nene. Ngathĩti ya People Daily ĩroiga Orengo versus Oburu. Gaka nĩ kaũndũ karonania ngakano iria cigũgĩkorwo igĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka James Orengo na Oburu Odinga. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria, na mũcemanio ũrĩa ũrarĩ kũrĩa mwena wa Kisumu nĩ ũronania gĩcigo gĩkĩ gĩtirĩ mũndũ thaa ici ũngĩuga atĩ kura cia gĩcigo kĩu nĩ arĩkĩtie gũikia mondo. Na gaka kaũndũ ka Oburu kũng'ethanĩra na Orengo nĩ gegũgĩkorwo gagĩthiĩ na mbere, tondũ Orengo aroiga rĩu nĩ atuĩtwo mũnyitĩrĩri kana mũtongoria mũnyitĩrĩri thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Ririkane thaa ici ũguo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩ Oburu Odinga. Maũndũ no hĩndĩ marathiĩ na mbere na gũtherũka. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, Why civil servants teachers reject SHA, atĩ gĩtũmi kĩa arimũ na aruti a wĩra a thirikari aya othe nĩ maregete SHA. Aya othe magacoka makoiga ũndũ ũmwe, maroiga SHA nĩ gĩtango, na angĩ makoiga marĩ mahĩtia manene gwĩka thama ĩrĩa twekire kuma ũtungata ũrĩa warĩ ho wa NHIF. Maroiga maũndũ nĩ gũthũka mathũkire. Twerĩtwo atĩ SHA yoka kweheria mathĩna mothe marĩa marĩ ho, tũkĩrwo SHA ndĩngĩiyĩka, atĩ andũ othe rĩu nĩ marĩkoragwo mena ũtungata wa ũrigiti. Tũragwo rĩu yoka gũtambũrũkia ũtungata wa ũrĩa wĩtagwo wa UHC, no andũ aingĩ ona mũno arĩa makĩrĩ thirikari nĩ mandĩkĩtwo nĩ thirikari maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩokire gũtuĩka gĩtango na maithori na kĩrĩro. Macio mothe nĩ maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Twambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Mũciĩ wa Kisumu mũthenya wa ira nĩ ũragĩire na mũraramo mũnene wa gĩũteti, mwaho wa Linda Mwananchi ũgĩitĩka kuo ta mbaa. Nĩ kũrarĩ na mageria ma kũgiria mũcemanio ũyũ ũthiĩ na mbere, no timu ĩno ya Linda Mwananchi ĩtongoretio nĩ James Orengo, Edwin Sifuna na Babu Owino nĩ ĩracokire kũhota magerio macio na maracoka kũingĩra o nginyagia kũrĩa Kisumu thĩinĩ. Njangiri nĩ irareketio nĩgetha ikorwo ikĩmatharĩkĩra nĩgetha igirie mũcemanio ũyũ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, no andũ nĩ maracokire kũingĩha gũkĩra njangiri na maracoka kweheria mĩhĩnga na mĩgĩko ĩrĩa ĩraigĩtwo barabara-inĩ nĩgetha atĩ Linda Mwananchi team ndĩkaingĩre. Maũndũ maracoka kuonekana nĩ maracokire kũhatĩrĩria arĩa marendaga mũcemanio ũyũ ndũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere. Mũcemanio reke ũnenehe. Gũkũ nĩkuo kũratuĩka o mwaria thutha wa mwaria mararũgamaga gũtarũranga President William Ruto na kuga ũrĩa athũkĩtie bũrũri wa Kenya, na kũrainwo nyĩmbo nginya cia kũmũkĩrĩra na kũmũmenereria. Ũyũ ũrahanaga tarĩ mũcemanio ũrĩa Raila Odinga mwenyewe angĩrekithĩtie kũrĩa mwena wa Kisumu. Gũtiĩrĩga kuoneka mũcemanio mũnene na njĩra ta ĩno, na ũyũ nĩ ũndũ ũtigĩte erĩ Oburu Odinga mena William Ruto mena kĩgagayo kĩnene oma oma. Reke ngũhe ndeto ici wega torĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Mwaho wa ODM wa Linda Mwananchi nĩ ũraingĩrĩte kũrĩa mwena wa Kisumu mũthenya wa ira na makaingĩra mena mũraramo na mũrurumo mũnene, na maracoka gwĩka mũcemanio mũnene ũrĩa ũracokeirie bũrũri meciria ma mĩcemanio ĩrĩa yekagwo nĩ Raila Odinga. Ũyũ nĩ mũcemanio ũrekĩkire ona hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mĩkana mĩritũ, mũcemanio ũreragwo ndũkarekwo ũthiĩ na mbere, ona nĩ kũrarutĩtwo mĩkana atĩ mwaho ũyũ wa ODM ndũgetĩkĩrio gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa mwena wa Kisumu, na kũratuĩka nĩ kũrareketio nginya njangiri cia gũtharĩkĩra andũ nĩgetha mũcemanio ũyũ ũcoke gũtuĩka nĩ wa thata. No kĩrĩndĩ nĩ kĩracoka gĩacokire gũkorwo kĩrĩ kĩingĩ gũkĩra mĩhĩnga ĩrĩa ĩraigĩtwo. Na andũ a mwahũ wa Oburu wa Leader Ground kũratuĩka maranyitanagĩra hihi na andũ arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ gũtigĩrĩra mũcemanio ndũnathiĩ na mbere, no nĩ maracokire gũtigwo na njono tondũ mũcemanio nĩ ũracokire kũneneha na njĩra nene mũno mũno mũno. No mũno kũratuĩka mũcemanio ũyũ nĩ ũtũmĩte ndũmĩrĩri ĩgwĩkĩra erĩ President na Oburu Odinga guoya. Aya nĩ andũ megũgĩkorwo maingĩrĩtwo nĩ guoya nginya mahĩndĩ-inĩ. President nĩ akoretwo akĩenda mũno kuoya hinya ũrĩa warĩ wa Raila Odinga na kũmatha kura iria ciarĩ ciake gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Na kũratuĩka ona nĩ kũronekaga kaĩ President ahotete kũigira na akaiguithia andũ kũrĩa mwena wa Kisumu na nĩ tuge ona mwena wa Nyanza, na mũcemanio ũyũ nĩguo ũratuonirie bado maũndũ ti ũrĩa meciragĩrĩrio nĩ andũ marĩ haraya. Korwo mũcemanio ũyũ ndũnathiĩ na mbere, andũ mangĩrecirĩtie mũcemanio ta ũyũ ndũngĩkĩka, no mũcemanio ũyũ wekĩka nĩguo tũracokire kuona maũndũ ũrĩa makoretwo makĩranwo. Maũndũ ti ũguo mahana. Maũndũ ma President William Ruto gũkũ mwena wa Kisumu, ngathĩti ĩno ũroiga nĩ maũndũ maroneka no maritũ na ti maritũ hanini, nĩ maũndũ maritũ o mũno we, na wĩra mũingĩ nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩrutwo angĩkorwo nĩ ma President William Ruto nĩwe ũgagĩkorwo akĩmatha kura ciothe iria ciarĩ cia Raila Odinga. Gũkũ Kisumu kũratuĩka gũtiĩrĩga kũinwo nyĩmbo cia gũkĩrĩra William Ruto nĩ tondũ wa andũ kũhahithio na andũ gũkorwo makĩenderio guoya. Nyĩmbo cia one term itikoretwo ikĩinwo, nyĩmbo cia gũkĩrĩra thirikari itikoretwo ikĩinwo mwena ũyũ. Andũ arĩa maina nyĩmbo ici nĩ makoretwo makĩenderio guoya na kũhahithio, no mũthenya wa ira nyĩmbo cia gũkĩrĩra William Ruto nĩ irainĩtwo wega ta wega. Njangiri nĩ irareketio gũtigĩrĩra mũcemanio ndũnathiĩ na mbere, no andũ nao nĩ mararĩ na mĩaki mĩrũrũ mũno. Njangiri kũratuĩka irahĩtanĩtwo nacio na nduthi igĩrĩ iracoka gũcinwo, na barabara iria njangiri irageretie kũhinga iracoka gũtherio nĩgetha atongoria a mwahũ ũyũ wa Linda Mwananchi maingĩre gũtarĩ na mĩhĩnga. Njangiri ici irarĩ na nduthi na kũratuĩka iroimĩrĩte barabara oro tene, nĩ ironekaga irĩ na mĩũthĩ na ingĩ igakua mabanga na ingĩ igakua matharaita mangĩ ma kũguoyohia. Gĩkĩ kĩrarĩ kĩũndũ kĩa guoya wonete ikundi cia nyanake ikĩriũnga ciĩna matharaita ikĩinaga nyĩmbo cia kũgathĩrĩria President William Ruto na makiugaga ũhoro wa two term, kana makiugaga ũhoro wa ũrĩa President William Ruto agagĩkorwo agĩthurwo mwaka-inĩ wa 2027. Koguo njangiri iroimĩrĩte tene ikĩinaga nyĩmbo ici, mararĩ na mabanga na mararĩ na mĩũthĩ, no njangiri irahotire o kwĩgangara tu kwa ihinda inini. Mũthabara wa Linda Mwananchi ũgĩũka gũkinya nĩ ũracokire gũtũngwo nĩ kĩrĩndĩ gĩterĩga kuonekana kũrĩa mwena wa Kisumu. Nĩrĩo njangiri icio iria kũratuĩka iretuaga ũrĩa irĩ na hinya iracokire kumithio ihenya, iroimithio ihenya rĩrĩa rĩtagwo rĩa tara. Njangiri iria irahingĩte barabara kũndũ tofauti, tondũ bara irahingĩtwo kũndũ tofauti gũtigĩrĩra atĩ timu ya Linda Mwananchi ndĩgũgĩkorwo ĩkinya kũrĩa mwena wa Kisumu. Kũratuĩka kũmwe njangiri nĩ ũndũ wa kuona ũgwati kũratuĩka nĩ irahithaga matharaita na ikambĩrĩria kũina nyĩmbo cia one term nĩgetha ciĩhithanie. Ici nĩ njangiri irareketio, no maracoka marona andũ nĩ maingĩhire mũno, kwoguo amwe nĩ matharaita marahithaga magacoka makaingĩrana na andũ arĩa marainaga nyĩmbo cia kũmenereria thirikari. Kwa ihinda nĩ gũkoretwo gũkĩoneka wega kaĩ President William Ruto atahĩtie kura iria ciothe cia Raila Odinga. Na ngathĩti ĩrĩa ĩraiga ũndũ ũyũ nĩguo ũkoretwo ũkĩhe President William Ruto mwĩhoko mũnene atĩ ona kura ciake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kũngĩgĩkorwo nĩ ithiĩte na mbere na gũtingiara, President nĩ aronaga ahota gũkorwo akĩmathĩra kura ciothe cia mwena wa Nyanza, acoke acihũrĩrĩrie na kura iria angĩmathĩra kũndũ kũrĩa kũngĩ nĩgetha akorwo akĩiyũrĩrĩria kĩondo gĩake. No aca, ũndũ ũyũ ũgatuonia kura iria ciarĩ cia Raila Odinga itirĩ iratuĩka cia William Ruto. Gũtirĩ mũndũ thaa ici ũngiuga atĩ nĩ ahotete kũmatha kura ciothe iria ciarĩ cia Raila Odinga. Kura cia Nyanza gũtirĩ kũndũ itangĩthiĩ, no ithiĩ mwahũ ũyũ wa Sifuna na no igĩcoke ningĩ kũrĩ President William Ruto angĩgĩkorwo nĩ gũthiĩ na mbere na gwĩkĩra mayũ. Mũcemanio wa mũthenya wa ira ũratuonirie maũndũ no maritũ na maũndũ matirĩ kana matua matirĩ maratuĩkana wega kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza. Timu ya Linda Mwananchi yonĩtangathĩire Oburu Odinga mbara rĩu, ona makoiga atĩ matigwĩtĩkĩra akorwo akĩoya kĩama kĩa ODM kĩrĩa aracoka gũtuĩka atĩ nĩ arendia kũrĩ President William Ruto. Maroigire matikũmwĩtĩkĩria kuoya kĩama kĩarĩ kĩa Raila Odinga, kĩama gĩakĩtwo mĩaka mĩingĩ na gĩgakwo wega na ũbacĩrĩri, atĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩrĩa aroya kwenderia President William Ruto. Timu ĩno nĩ ĩrerire mũingĩ ũregane biũ na Oburu, maregane na Gladys Wanga na maregane na Junet Mohamed, makiuga atĩ aya nĩo marendia kĩama kĩa ODM kũrĩ President, na atĩ nĩ mariganĩirwo nĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria mũingĩ, nĩ mariganĩirwo nĩ maũndũ marĩa Raila Odinga atũire anyitĩrĩire. Timu ĩno nĩ ĩracokire gũcagũra James Orengo ta mũtongoria wao, na mũno ĩrahana kaĩ kuorota Babu Owino ta ũrĩa ũngĩgĩcoka gũtuĩka mũgai wa Raila Odinga. Orengo akĩaria nĩ aroigĩte atĩ roho wa Raila ũrarĩ mũcemanio-inĩ ũcio wao, spirit yake maroigaga ĩrarĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio wao, na nĩ maroigire Oburu nĩ project ya President William Ruto, na maroiga atĩ Oburu ekĩrĩtwo ũtongoria-inĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM kũhĩtũkĩra deal ya gĩthiri, atĩ maya nĩ maũndũ mabangirwo kũrĩa State House ona Raila atathikĩtwo, atĩ Raila atathikĩtwo maũndũ maya na mũcoro ũyũ nĩ wabangĩtwo na maroiga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩabangĩtwo nĩgetha Oburu acoke oe kĩama kĩa ODM akĩendie kũrĩ thirikari, na marera mũingĩ ũregane na mageria maya me mothe. Orengo no aroigĩte arĩa othe mendetie ODM gũtirĩ mũndũ oro no ũmwe gũcagũrwo rĩngĩ. Aroigire aya othe no nginya mainũke. Atongoria aya nĩ marokĩrĩra Oburu na marokĩrĩra President Ruto na njĩra nene mũno, na maroiga aya nĩ marahenereria rũrĩrĩ rwa Jaluo atĩ na andũ a Kisumu kũratuĩka marerĩrwo project nene na magacoka kuga project ici nĩ cia maheni, tondũ ona marora project iria ciothe marerĩrwo nĩ project itangĩhotekeka, tondũ ona gũtirĩ na mbeca cia gũtwarithia na mbere project ta icio. Nĩ maroigire kuma President William Ruto oe wathani a Kenya nĩ gũthĩna mathĩnĩte, na atĩ ona nĩ aregete kana nĩ aremetwo biũ nĩ kũmũrĩka mathĩna marĩa makaĩtie na marĩa mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩria mũingĩ. Orengo nĩ aroigĩte atĩ maheni makoretwo me maingĩ, tondũ nginyagia 10 point agenda ĩrĩa Raila Odinga maiguithanirie na President William Ruto nĩ yacokire ona ya gũtuo o maheni mangĩ. Gũtirĩ kaũndũ ona kamwe ga 10 point agenda karĩ kahingio nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Orengo nĩ aroigire atĩ matigakinya handũ mariganĩrwo nĩ ũrĩa borithi moragire ciana cia Gen Zs mwaka wa 2024, na aroiga ona Ruto ndahotete ithurano cia mwaka wa 2022, atĩ nĩ kũyaire kura, na aroiga President William Ruto no nginya akorwo akĩinũka tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Edwin Sifuna nake nĩ aroigĩte atĩ Raila nĩ amahete mũkana, na Raila nĩ amerite matikananyite mbaru maũndũ ma William Ruto gũthurwo rĩngĩ mwaka-inĩ wa 2027, na atĩ Raila nĩ oigĩte kĩama kĩa ODM gĩgakorwo kĩna mũhũranĩri wakĩo wa president, kana ODM nĩ ĩkarũgamia mũndũ kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president mwaka wa 2027, atĩ nĩ merĩtwo nĩ Raila matigathiĩ mwena wa kũnyita President William Ruto mbaru. Nĩrĩo Sifuna aroigĩte atĩ ũrĩa mũcoro wacoretwo, na mũcoro ũyũ atĩ wacoretwo na ihenya, Raila hĩndĩ ĩrĩa akuire nĩguo Oburu acokire gwĩtwo kũrĩa State House nĩgetha aikarĩrio gĩtĩ kĩa ũnene akorwo atĩ nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Sifuna aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩacoretwo ihenya ihenya ihenya. Sifuna nĩ aroigĩte we ahenirio akĩrwo athiĩ akarehe mwĩrĩ wa Raila gũkũ bũrũri-inĩ, no kuma hĩndĩ ĩyo eragwo atũngane kana athagane mwĩrĩ wa Raila nĩguo mũcoro wacoragĩrwo kũrĩa State House, na ũyũ mũcoro warĩ wa gũtua Oburu mũnene nĩgetha acoke oe kĩama kĩa ODM akĩenderie President William Ruto. Rĩu Sifuna aroiga no nginya gũkorwo kwĩna ithurano nĩgetha kũmenyekane wega no mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Nĩ arathire na mbere na kũgathĩrĩria James Orengo mũno, aroiga Orengo ndarĩ etukania, na atĩ Orengo nĩ akoragwo akĩnyitĩrĩra ũtongoria wa arĩa mangĩtwo atongoria ethĩ, na aroiga Oburu we nĩ mũhĩnga kũrĩ arĩa atongoria metagwo atongoria a gũkũra kana arĩa marakũra, atongoria ethĩ, atĩ Oburu akoragwo arĩ mũhĩnga, ndendaga atongoria ethĩ makorwo makĩarahũka. Sifuna nĩ aroigĩte atĩ ũiguano o wothe wa kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM wakuire o rĩrĩa Albert Ojwang oragirwo nĩ borithi. Ũyũ nĩ mũndũ wanyitĩtwo akarutwo oro kwao akarehwo gũkũ Nyairobi agacoka akoragĩrwo thero ya borithi. Raphael Tuju onake nĩ aroimĩrĩte mũcemanio-inĩ ũcio wao, na aroiga atĩ mathĩna marĩa mothe akoretwo arĩ namo, mathĩna maya akoretwo akĩrehererio nĩ thirikari ihinda-inĩ rĩu. Aruna President William Ruto thutha wa kũgũthwo nĩ mbũtũa thutha wa kũgĩa kĩmako rĩu nĩmambĩrĩirie kuga Uhuru Kenyatta nĩwe ũrahe mwahũ wa Linda Mwananchi mbeca. Maroiga atĩ Uhuru arahe Linda Mwananchi na akahe United Opposition mbeca nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere na mĩcemanio ĩrĩa tũronire ĩgĩkĩka wikendi ĩno. Andũ arĩa me mwena wa gĩthirikari mareroreire mũcemanio ũyũ wa Kisumu kanua kathamĩte, maronaga na kanua maitho mathiĩte ũgeni, harĩa maracokire kuonera mũgambo nĩguo maracokire kuga atĩ maũndũ maya mothe ũrĩa ũramabanga na ũrĩa ũramaheanĩra mbeca atĩ ũyũ nĩ wĩra wa Uhuru Kenyatta. Moses Wetangula nĩ ũratongoretie mbũtũ ya gĩthirikari thĩinĩ wa uge ũyũ, mararĩ harambee arĩ kũrĩa mwena wa Vihiga County, na aroiga nĩ kũrabangĩtwo wega maũndũ maya mothe nĩ Uhuru Kenyatta, ũrĩa mũng'ethanĩro ũrĩa ũgũgĩtongorio nĩ Gachagua ũgũgĩkorwo kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Aya United Alternative Government mararĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, nao Sifuna atĩ magabangĩrwo ũrĩa megũthiĩ gwĩkinyia mũcemanio kũrĩa mwena wa Kisumu. Wetangula nĩ aroigĩte atĩ Uhuru nĩ rũitho rũkoretwo rũkĩmũtindĩka, atĩ tondũ ona ndendaga Ruto atuĩke president, na atĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ Uhuru ndarĩetĩkia Ruto nĩ amũhotire na nĩwe president wa bũrũri wa Kenya. Aaron Cheruiyot onake nĩ aracokire kuga Uhuru aratongorio nĩ rũmena, na atĩ arĩ na wendi wa gũthoga thirikari, nĩkĩo araheana mbeca nĩgetha mĩcemanio ĩno yothe ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩgwĩkĩka. Cheruiyot nĩ aroigĩte magĩciria atĩ nĩ maracorerwo, onao nĩ maracorera arĩa maramacorera, koguo aroigire onao matikirĩte oro ũguo, no megũthiĩ na mbere na gũcorera arĩa maramacorera ihinda-inĩ rĩu. President William na Ruto nake nĩa nĩ athiĩte na mbere na gũkĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua na akahanania Rigathĩ wa Gachagua na mwendia wa ngombo na akoiga ũrĩa Gachagua arenda gũtuĩra andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya matua. Aroigaga Gachagua aretua atĩ rĩu nĩwe ũrĩtuaga matua mothe ma andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya. President araragia kũrĩa PCA Rubate Teachers College nĩ kũrĩa mwena wa Chuka Igamba Ng'ombe Tharaka Nithi County na arauga Gachagua tiwe mũtongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na tiwe mũrori wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, tiwe wĩna kura cia andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya atĩ athiaga acikuĩte na mũhuko. Akĩaria mĩario mĩritũ na mĩario ĩronanagia mũndũ wĩna mathũgũta, President nĩ aroigĩte atĩ Gachagua nĩ mũũru na mwĩĩ gũkĩra mwendia wa ngombo. Aramonanagia na mwendia wa ngombo na aroiga Gachagua nĩ mũndũ mũthũkanu mũno na gũkĩra arĩa metagwo akoroni, atĩ nĩ mũndũ mwĩĩ na mũndũ mũũru biũ. Aramũhananagia na mwendia wa ngombo. Ruto nĩ aroigĩte atĩ Gachagua ecirĩtie kana Gachagua nĩ gwĩciria areciria atĩ we president egũthiĩ kũmũturĩria maru atĩ nĩgetha akone kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya, no aroiga gũtirĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra gũturĩria mũndũ maru, we arĩturagĩria Ngai maru. Nĩ aracokire kuga ũrĩa Gachagua aremirwo nĩ kũruta wĩra, atĩ gũtirĩ wĩra arutire wĩkie nĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ deputy president. No aroigire ũrĩa Gachagua akoretwo agĩtangatha kuga nĩwe kingpin wa kĩrĩma, na aroiga ona Jomo Kenyatta, Mwai wa Kibaki na Uhuru Kenyatta gũtirĩ ona ũmwe wao wacokire kũrũgama gwĩtangatha atĩ nĩwe kingpin gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ruto nĩ aroigire ndangĩiganania Kindiki na Gachagua. Nĩ aroigire Kindiki nĩ mũruti wa wĩra, nĩ mwenyihia, na aroiga arĩa manyũrũragia Kindiki he hĩndĩ marĩ mwetha rĩmwe nĩgetha mamũhe gĩtĩo ona kana nĩgetha makorwo mena kanya ga kũmũgeithia. Gĩcigo gĩkĩ president nĩ areranĩire kũrĩkia county assembly ya Tharaka Nithi, aroigire kũrĩka na mĩeri 3 na oro rĩngĩ akaria ũhoro wa ndaraca ya Nithi. Gaka nĩ kaũndũ gagĩkoretwo keho. Ndaraca ĩno ya Nithi ĩkoretwo ĩranĩirwo ũhoro wa kũrĩkio kwayo, rĩrĩ nĩ rita rĩa gatandatũ ndaraca ĩno ĩreranĩrwo atĩ nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩakwo. Gaka nĩ kaũndũ gacokeretwo mũno mũno mũno. Ngwamba gũtithia no macio no mamwe ma maingĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngĩcoka ndĩkĩrĩrie na ngathĩti ĩno na ndatithia nĩgetha ngwĩre we ũretha thukuru ũngĩthoma mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ, ndĩrenda ũthiĩ kũrĩa Jordan College of Technology nĩ ũgũthomera kothi cigũkũheithia wĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona kana nja wa bũrũri. Tũraria ũhoro wa kothi technical, medical, hospitality, kothi cia business na short courses. Ũthomere maũndũ ma electrical, automotive engineering, food and beverage, plumbing, catering na hotel management, tourism, hair and beauty, fashion na interior design. Nĩ kothi nyingĩ no marĩ nginya na kothi ta cia photography na mobile phone repair. Aya nĩ andũ mahotanĩte ngerenwa cia gũkũ bũrũri-inĩ ona cia nja wa bũrũri nĩ ũndũ wa ũkinyanĩru wa kĩmathomo, na aya nĩ mateithagĩrĩria arutwo kuona attachment. Mena woyani mũnene wa mweri wa kana na mweri wa gatano. Marĩrie kũrĩa Thika Town, Jordan Towers, kana ũhũre namba ya thimũ ya 0723 111 999. Maina. Ĩĩ nĩ Maina ũcio Samuel. Ũcio mwenjerere kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ehe. Rĩu rĩ ndĩrakĩũria kana kauba nĩ karagũkenia. Rĩu kauba rĩ. Kauba ke nĩ kangenia mũno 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 kwanja. Tondũ harĩa ha star 420 hash rĩ. Mũndũ nĩ araingĩra ho na akegũrĩra kĩndũ. Ĩĩ. Ĩni. Rĩu ũngĩra mũndũ ũcio ũtagũrĩte kĩndũ hau eke atĩa? Ingĩra mũndũ ũtegũrĩire kĩndũ harĩa star 420 hash ya Soko Fasta rĩ. Aingĩre ho ĩ. Na bidi ĩrĩa kũbidi nayo no korwo nĩ mbia cigana kuma ciringi 20 rĩ. Ta mwenya gũkorwo akĩgũrĩra kĩndũ na mwenya no ũkorwo wake akorwo akĩgũrĩra kĩndũ kĩa raithi mũno hau. Yes. Tondũ hena nginya itanda. Mere no kameme na Soko Fasta. No kameme na Soko Fasta. Jemo. Jemo ĩ. Ndire kuo nĩkĩ ũrenda? Aigũra haha. Yani rĩngĩ mwana nĩkĩo ingĩrĩte nyũmba? Ĩno ndiendaga kũgana na mũndũ brother. Reke nyinyi na kanini. Sawa noma. Tondũ nĩ ĩrĩkũ ĩno? Ũyũ nĩ mũtu ũrĩkũ? No ndugĩte na mũtu ũrĩa wĩtagwo Kabagara. Raha Premium. Reke ngwĩre, ũyũ mũtu ũrutaga ngima ĩna cama, ta rora ya hoiti. Tiga ndũkanyũra rĩngĩ. No ũngĩ ona kũ? Ũyũ rĩ, wenda kũmenya makĩria, nyitanĩra na mũthoni wa Mũcemanio ũyũ nĩ ũthire. Mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩgĩcenjia. Mũtũmeaga irio itatũteithia nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumbĩ itarakĩona ona kĩ? Ngũrũ ciakwa no kũenja iraica na nĩguo ndĩciheire irio. Arĩmi, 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 nĩ tũiguĩte mateta manyu na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu wa irio cia mahiũ. Nĩ ndaigua makaya manyu na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feeds. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. No ũcione agrovet-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Nice Choice Mkombozi Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Nĩ thinacara na ndagĩka 54. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩkũmenyithia ene ng'ũndũ na mburoti atĩ nĩ ĩraheana 100% waiver harĩ interest na ndosho kumana na marĩhi marĩa matarĩhĩtwo o nginya tarĩki 31 Mei. Ũrĩhi waku wa magoti nĩguo ũhotithĩtie thirikari ya county gũtwarithia na gũkũria mĩtaratara ta waki wa natharĩ ECDE 512, mathibitarĩ 6 ma level 4 na 26 ma level 3, kũgũra ndawa na macini cia thibitarĩ, gwĩkĩra thitima cia sora mabarabara-inĩ na mathoko, na ũheani wa indo cia ũrĩmi. Kũrĩha cerera wabici ya mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na kopi ya maratathi ma ng'ũndũ na rithiti ya mũico kũrĩha. Nĩguo kũheo waiver no mũhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩa tĩri rĩa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi nĩ kũrĩ akaunti ya County Cooperative Bank Kiambu Branch, account 0110 371 543 5001. Dr. Kimani Wamatangi. Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, ngacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ndĩrenda kũrĩkĩrĩria na ngathĩti ya The Standard. Ndĩna ndagĩka 5 cia kũrora ngathĩti icio cierĩ. Andũ 7 nĩ moragĩtwo na nyũmba igacinwo. Maya nĩ maũndũ mekĩtwo nĩ njangiri iria ciarĩ na mĩcinga mĩritũ kũndũ gwĩtagwo gwa Kamari Trading Center Ceikuru kũrĩa mwena wa Kitui County. Ĩno nĩ tharĩko yekĩkire mũthenya wa iyo, mũthenya wa Jumamothi, mathaa ma kĩhwaĩ-inĩ gũtagĩte mairia. Hĩndĩ ĩyo nĩguo njangiri ciacokire gũtharĩkĩra gĩcagi gĩkĩ, na nĩ kũratuĩka atĩ atabania tharĩko ĩno njangiri ici kũratuĩka nĩ irecirĩrĩrio cioimĩte kũrĩa mwena wa North Eastern, na ciarĩ njangiri nyingĩ. Kũratuĩka ciarĩ njangiri ta nyihĩire 40, ciarĩ na mĩcinga na iria ingĩ nĩ cionekaga ciĩna mabanga. Ciambire kũingĩra kamũkawa karĩa ciakorire mũtumia akĩenderia customer 2, acio othe makĩmahũra marithathi. No ici nĩ njangiri ciarĩ nginya na ngoma thũku, tondũ ciaratha andũ aya ciambĩrĩirie gũtinangia mĩĩrĩ na mabanga. Nĩ maratha andũ magĩcoka makĩambia kũmarenga mĩĩrĩ na mabanga, magĩcoka rĩu makĩambia kwĩgangara wega, magĩthiĩ kũu guothe magĩcina matuka, magĩcina nduthi, nginya magĩcina petrol station. Makĩũka kũra macangiri maya nĩguo macokire gũkora andũ marĩ mũgũnda hĩndĩ marĩkagia kũrĩma, makĩmahũra marithathi oro ũguo hatarĩ gĩtũmi, makĩũraga andũ 4 na andũ angĩ kĩhĩri nao nĩ matigĩtwo mena nguraro cia rithathi. Njangiri ici ciacokire kũrĩra kũrĩa mwena wa Mwingi North National Game Reserve kũrĩa gũkoretwo na magana ma arĩithia a ngamĩra na mbũri. Gũkũ nĩkuo njangiri ici ciacokire kũrĩra, na maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, no ririkane wenda irio njega cia mahiũ, irio ici nĩ Nice Choice Animal Feeds. Ici nĩ irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ ithondekeirwo kũrĩa mwena wa Nice Mwea. Mena Dairy Meal, Maize Jam, Soy and Winner, Pig Finisher, mena irio cia mahiũ maku mothe. Ngathĩti ya Daily Nation, na ũririkane kũingĩra thoko-inĩ, hihinya star 420 hash ũgũre kĩrĩa ũkwenda. Thoko nĩ hingũre, kwĩna thimũ, kwĩna TV, kwĩna nduthi, gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Hihinya star 420 hash. Ngathĩti ya Daily Nation, arimũ na aruti a wĩra a gĩthirikari othe rĩu nĩ maregete SHA. Othe nĩ maroiga ũndũ ũmwe, maroiga SHA nĩ gĩtango na SHA nĩ maithori. Rũgano rũkaheanwo nĩ ngathĩti ĩno rwa mũruti ũmwe wa wĩra wa gĩthirikari. Mũndũ ũyũ warĩ wĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire kũhũrĩrwo thimũ akĩrwo mwana wake wa mĩaka 8 nĩ agwa e thukuru na acoka kunĩka guoko. Akiuma ihenya akĩoya mwana akĩmũhanyũkia thibitarĩ ĩrĩa yarĩ hakuhĩ. Akinya thibitarĩ mbere ya ũrigiti ambire kũũria kĩũria kĩmwe, akĩmoria nĩ mwamũkagĩra kandi ya SHA. Akĩrwo kandi nĩ yamũkagĩrwo. Agĩkĩona nĩ wega mwana wake akĩamũkĩrwo na mwana wake akĩambia kũrigitwo. Ona mwana nĩ akinyire handũ agĩkĩrwo ihiga guoko, no haha nĩho mathĩna make mambĩrĩirie. Akĩrwo atĩ thibitarĩ yatuĩka no yamũkĩrire mũrwaru wa gũkoma nĩgetha mũrwaru acoke gũtuĩka nĩ ekũrĩhĩrwo nĩ SHA. Mũrwaru wa kũrigitwo na kũinũka ĩrĩa ĩtagwo outpatient, gũtuĩka atĩ ũyũ ndararĩhĩrwo maũndũ maya nĩ SHA. Ũguo ũyũ akĩrwo arĩhĩre ũrigiti wa mwana wake na mbeca irĩ cash. Agĩtarĩrwo bill ĩgĩũka ciringi 3850. Ndakĩrĩ na mbeca, akĩrwo amenye ũrĩa egwĩka, no mwana ndangĩrekererio tondũ bill ĩyo no nginya yambe ĩrĩhwo. Mwana akĩrwo ndekuma thibitarĩ nginya mbeca cionekane. Maikarire thibitarĩ kuma o mathaa ma rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ magĩetha mbeca. Ona nĩ gũkomberwo makombeirwo mbeca nĩgetha makorwo makĩrĩha bill. Ũyũ ti ũndũ mũgeni, gĩkĩ nĩ gĩthĩna kĩrĩa kĩna aruti aingĩ a wĩra a gĩthirikari kuma hĩndĩ ĩrĩa twoimire kũrĩa kwa NHIF tũgĩthiĩ SHA. Andũ aingĩ nĩ kuga maroiga mathĩna mao makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũingĩha. Mũndũ ũretwo Lawrence Nyaguti nĩwe Secgen wa union ya aruti a wĩra a mũingĩ kana a gĩthirikari. Aroiga atĩ kuma mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩthiru aruti a wĩra 100 Amwe nĩ mahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ itiganĩte nĩ ũndũ wa mathĩna maya mothe marathiĩ na mbere ma SHA. SHA yarehirwo nĩ President William Ruto kũrĩ mwaka wa 2024. Hĩndĩ ĩyo President nĩoigĩte ũrĩa arehe mũbango wa bata wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ, akiuga mathĩna ma mũingĩ megiĩ maũndũ ma ũrigiti nĩ makinya mũthia. No rĩu nĩ mĩaka 2 na andũ othe no kũrĩra mararĩra, andũ othe no gũkaya marakaya. Rĩu nginya gũkinyĩte handũ union cia aruti a wĩra ona aya ma gĩthirikari makambĩrĩria kuga mahota gũkorwo makĩiga mĩro thĩ, ona makoiga SHA nĩ ruo, SHA nĩ maithori, SHA nĩ gĩtango, na nĩkĩo maroigaga no makorwo nginya magĩtia mũgomo. Andũ nĩ merĩtwo mũno ũhoro wa SHA nĩ arĩa me thirikari-inĩ, makerwo SHA nĩ njega, no andũ mathiĩ kũrĩa marabatiĩ gũkorwo makĩheo ũrigiti marakora maũndũ marĩa makoretwo makĩrwo nĩ andũ a gĩthirikari. Maũndũ maya mothe nĩ ma maheni, tondũ andũ nĩ kwĩrira marerira nĩ ũndũ wa mathĩna manene marĩa marakora mathiĩ mathibitarĩ-inĩ. Ona andũ nĩ maroiga NHIF ona angĩkorwo nĩ yarĩ na ũtingiaru wayo, nĩ maroiga yarĩ predictable. NHIF nĩ wamenyaga maũndũ marĩa ũgũkora wathiĩ thibitarĩ-inĩ. Regional Commissioner ũmwe ũtaragwetwo nĩ aroiga thĩna wokire o hĩndĩ ĩrĩa ũtungata warĩ mũkindĩrĩku wa mĩaka mĩingĩ wa NHIF wacokire gũthario tũkĩreherwo experiment ĩtagwo SHA. Na Regional Commissioner ũyũ nĩ aroiga atĩ mbere ya SHA, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na NHIF, aruti a wĩra a gĩthirikari nĩ mathiaga thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, ũrigiti warĩ mwega, ona maũndũ matiarĩ maritũ ũguo. Rĩu SHA yokire kũrenga andũ mbeca nyingĩ, tondũ nĩ ma mbeca nĩ irarengwo nyingĩ mũtaratara-inĩ ũyũ wa SHA kũrĩkĩra ũrĩa mbeca andũ marutaga harĩa NHIF. No andũ no mbeca mararengwo gũtarĩ ũguni, gũkoneka SHA kĩrĩa ĩkoragwo na bata nakĩo nĩ kũrenga andũ mbeca, no ti andũ gũkorwo makĩamũkĩra ũteithio wĩna kĩene. Rungu rwa SHA andũ mareheirwo mĩkana mĩritũ ya ũrigiti ũrĩa wĩtagwo wa outpatient. Wathiĩ thibitarĩ ya level 1 ũrarĩhĩrwo ciringi 1,200 na itigakĩre ciringi 2,500. Na rĩu ningĩ ũkarĩhĩrwo ciringi 2,500 nginyagia ciringi 4,000 thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 2 o nginyagia thibitarĩ ya level 6. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩitĩrĩra andũ aingĩ mathĩna-inĩ. Kwanja andũ arĩa me na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo ya gũtũũra, mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo chronic, andũ aya nĩ makoretwo mena thĩna mũnene. Andũ arĩa ta mena thĩna wa pressure, arĩa mena mathĩna ta ma cancer, andũ arĩa mena thĩna wa mũrimũ wa cukari, andũ aya nĩ ruo moire magĩkunda o kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na SHA. Andũ aingĩ thaa ici ũguo nĩ indo ciao marendia, andũ angĩ kũratuĩka nĩ matahirwo nĩ ũndũ wa mathirĩ, ona angĩ magacoka kũhingĩrĩrio thibitarĩ-inĩ. Aya othe nĩ andũ mokoretwo me mathĩna-inĩ nĩ ũndũ wa SHA. Rĩu ona ndagĩtarĩ nĩ maingĩrĩire mateta maya megiĩ SHA. Ndagĩtarĩ nĩ maroiga atĩ rĩu ona nĩ makinyĩte onao handũ ha gũthĩnĩka. SHA hĩndĩ ĩrĩa yaga kũrĩha mathibitarĩ, tondũ mathibitarĩ maingĩ nĩ magĩte kũrĩhwo nĩ SHA, ona mangĩ magathĩnĩkana. Ndagĩtarĩ maroiga onao matirona mĩcara, koguo ndagĩtarĩ agagĩkorwo na thĩna mwena ũmwe. No oho gũtirĩ gĩtango kĩnene gĩkĩrĩte ndagĩtarĩ ũrigitaga arwaru. Ũririkane ona ndagĩtarĩ ũyũ nake no mũciari, no hĩndĩ ĩrĩa we ndagĩtarĩ ũyũ andũ ake marwara agokora agekora gĩthĩna-inĩ o kĩrĩa Kenya aingĩ makoretwo magĩkora. No tarora ruo rwa Kenya, andũ amwe ta aya mandagĩtarĩ marengagwo ciringi 10,000 cia SHA oro mweri. Ũguo nĩ kuga ũyũ nĩ mũndũ ũrarengwo ciringi 120 oro mwaka, no athiĩ thibitarĩ akĩrwo ona arengetwo ciringi 120 atĩ ũrigiti wake ndũgakĩrie ciringi 4,000. Akarigwo nĩ kĩĩ gĩkĩ, tondũ mbeca nĩ ũrarengwo no ũrigiti ndũramũkĩra. SHA ĩna goro nginya gũkĩra insurance iria ciĩtagwo cia private, no ũteithio ndũronekana. Mbeca cia consultation ona itiganĩte ici cirerwo 1,200 kana ciringi 4,000. Reke ngũhe ruo rwa arimũ ndĩrũnyihĩtie maũndũ marĩa matangĩte arimũ rungu rwa SHA. Wa mbere, ũrigiti wa outpatient ũrerwo nĩ ciringi 1,200 na ũngĩthiĩ mũno na ndũgakĩrie ciringi 4,000. Gaka nĩ kaũndũ karitũ mũno, tondũ ona kũndũ kũingĩ kuona ndagĩtarĩ mbeca icio itiganĩte. Wa kerĩ, arwaru a mĩrimũ ya ndĩra kwaga ndawa cia kũigana, maũndũ ma lab test, ũcio nĩ ũndũ wa gatatũ. Ona maũndũ ta ma kũhũrwo mbica arimũ marerwo merĩhĩre. Na gĩkĩ nokĩo ningĩ kĩrĩro kĩrĩa kĩna aruti arĩa angĩ a wĩra a gĩthirikari, onao marerwo outpatient nĩ ciringi 1,200 ciakĩra hau wĩrĩhĩre. Gũthiĩ thibitarĩ makaga ũrigiti nĩ gũkora mbeca nĩ marĩkĩtie kũrengwo no citironeka kũrĩa gwa SHA. Aingĩ kũratuĩka ona nĩ mahingĩrĩirio thibitarĩ nĩ ũndũ wa bills cia gũgĩkorwo matihotete kwĩrĩhĩra. Na ndeto ici igagĩkorwo nĩ irathiĩ na mbere na gũtario nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, Russia no ĩrathiĩ na mbere na gũtwara andũ a Kenya gũthiĩ kũrũa mbara kũrĩa kwao. Ũguo nĩguo kũrĩ. Andũ a Kenya no maraingĩrio mbara-inĩ cia Russia. Ona Musalia Mudavadi oimĩte kũrĩa Moscow na Russia koiga nĩ atigithia maũndũ mau a Kenya no marathiĩ na mbere na gũikio mbara-inĩ iria ndũrũ cia Russia na Ukraine. Macio mothe me ngathĩti-inĩ. No ririkane gũkorwo ũkĩhingũra Gold Savings Account.